Thengiũ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu nĩ ithiĩte na mbere gũkinya na kiugo nĩ kĩega nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩa guothe mwarahũkĩire na kũrĩa guothe mũrarahũkĩra, thiĩi na mbere gũtũhe ndũmĩrĩri cianyu na ũrĩa kiugo kĩramũtwara. Tũcoke thĩinĩ wa maandĩko na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma ndũmĩrĩri icio. Ningĩ mũtikaneke twĩ Afilipi oro ũrĩa tũrathoma ha, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi na twĩ thĩinĩ wa chapter 2. Ningĩ mũtikaneke ũndũ ona ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho. Nĩ kaba mũikaranagie mwĩnyihĩtie na o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene. Ũcio nĩ mũraini wa gatatũ. Ningĩ tũtikaneke ũndũ wothe andũ a Ngai twĩna twĩna mwĩgatho kana mũndũ ena mwĩgatho. Nĩ kaba tũikarage twĩnyihĩtie, o mũndũ akenyihia nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũrenyihia nĩ tondũ wa mũndũ, no hĩndĩ ĩrĩa ingĩnyihia nĩ tondũ wa Mwathani, nawe wenyihia nĩ tondũ wa Mwathani, twĩkorana atĩ nĩ tũrenyihia ithuothe nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, na mũndũ atuage ũrĩa ũngĩ mwega kũmũkĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa we watua atĩ we nĩwe. Nĩ kaba ũngĩtua atĩ ũcio ũngĩ nĩwe mwega gũgũkĩra, tondũ harĩ na igongona rĩonekaga thĩinĩ waku rĩa gũtĩa, rĩa kũmenyerera muoyo ũcio ũngĩ, nake Ngai akamenyerera ngoro yaku, nake Ngai agatĩa ngoro yaku, tondũ nĩ wagĩte nĩ ũtĩĩte ũcio ũngĩ na njĩra ya kũmwĩnyihĩria na njĩra ya igongona rĩa Ngai. Kĩo thiĩ na mbere kĩoiga atĩrĩrĩ, na mũtika na mũtikanamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ o namo. Ũcio nĩguo mũraini ũrĩa wĩna hinya mũno makĩria, na ciothe ciĩna hinya, no nĩ atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte andũ a Ngai-rĩ, ta menyai mũndũ amenyagĩrĩra maũndũ make. Na no wega ti ũru. No Paulo akĩiyũrwo nĩ wega wa Ngai, akiuga atĩrĩrĩ, ena roho wa Ngai na ena hinya wa Ngai, atĩ atĩ o mũndũ rĩ, ta reke tũcokere mwena-inĩ ũcio, na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria rĩ, o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ o namo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ ndakae kũmenyagĩrĩra maũndũ make o moiki, no nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre maũndũ ma acio angĩ o namo. Rĩu ndũngĩhota kũmenyerera maũndũ ma mũndũ ũngĩ, ndũngĩhota kũmenyerera mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ ũtarĩ na wega wa Ngai. Nĩ wega wa Ngai mũndũ agĩaga naguo, akaringithio iringi nĩ Roho Mũtheru rĩa kũmenyerera ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ, rĩa kũmenyerera maũndũ ma mũndũ ũcio ũngĩ. Wona mũndũ ũtarĩ na hinya, mũnyitĩrĩre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wona mũndũ ũtarĩ na thayũ, geria biũ agĩe na thayũ, na wĩke ũguo gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai, na wĩke ũguo wĩtigĩrĩte Ngai. Ngai nĩoĩ kũrĩha wega na wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Paulo akĩiyũrwo nĩ wega wa Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe Paulo atũrire, ona rĩrĩa aingagĩra korokoro, ma ndaingagĩra nĩ tondũ wa maũndũ make we mwene, no nĩ aingagĩra na thĩna-inĩ ũyũ wothe, nĩ aingagĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe acemanirie namo nĩ tondũ wa mĩoyo ya andũ angĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Muoyo wa Paulo ũguo nĩ ũngĩahotire gũtũra no ũtũre harĩ Ngai kũringana na igongona rĩrĩa Paulo ahetwo nĩ Ngai, no nĩ aingagĩria muoyo wake ũgwati-inĩ, tondũ wa mbere mwĩto ũrĩa etĩtwo, wa mũro ũrĩa amũrĩtwo, na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩatũraga eriragĩria gũciarĩra Ngai maciaro, na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ, gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, na gũkua gwake kwarĩ umithio. No nĩ atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ nĩatige kũmenyagĩrĩra maũndũ make moiki. Na haha nĩho tũrĩ andũ a Ngai, tondũ o mũndũ o mũndũ aramenyerera make, na ti ũru, ndiroiga nĩ ũru, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtigĩtie ngoro-inĩ yaku handũ ũngĩmenyerera mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũtigĩtie ngoro-inĩ yaku handũ ũngĩmenyerera mwana wa ndigwa, nĩ ũtigĩtie ngoro-inĩ yaku handũ ũngĩmenyerera mwana wa ngoriai, nĩ ũtigĩtie ngoro yaku handũ ũngĩmenyerera mũndũ ũcio wonaga atarĩ na hinya, mũndũ ũcio wonaga atarĩ na ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũtigĩtie handũ ũngĩmenyerera mũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩmenyerera rũrĩrĩ rũu rũngĩ, ũngĩmenyerera bũrũri. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega. Mũraini wa gatano koigaga atĩ gĩai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo. Haha nĩho rĩ ningĩ ũritũ ũrĩ. Wakabũi atĩ tũgĩage na ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo. Nĩ ũndũ mũritũ mũritũ andũ a Ngai kũgĩa na ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo. Na tũkĩaria ũhoro wa ngoro ya Kristo, twambe twĩcirie wega atĩrĩrĩ, ngoro yarĩ na Kristo yahanaga atĩa? Ngai arotũteithia. Ĩno yahũrirwo na iboko, ĩno yambirwo mũtharaba-inĩ, ĩno yathecirwo na itimũ, ĩno yaigĩrĩirwo maũndũ marĩa mothe ekirwo, no hĩndĩ ĩrĩa onekire ta egũtuĩka na agĩkundio thikindũrũ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ mwaheirwo kamweke, no aya magwĩka ũũ rĩ, ũkũmeka atĩa? Akiuga nĩ moherwo na matiramenya ũrĩa mareka. Ĩ hihi tuona ngoro ta ĩyo? Paulo akiuga atĩrĩrĩ, gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo. Mwathani arogocwo. Ta reke tũcoke handũ hangĩ Daudi oigire, nyũmbĩra ngoro njerũ, ngoro ĩtarĩ ya wĩhia. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ na ũhoro wa we waciarirwo hana ũũ, we waciarirwo na ngoro ĩno. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũhoya Ngai akũhe nĩgetha Kristo akũgaithĩrie kana Kristo atũgaithĩrie ngoro ĩrĩa arĩ nayo we mwene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We wombirwo wendete ũũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo wendete. No kũrĩ ũndũ ũngĩ Kristo endete thengia ũcio wendete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩkĩo Paulo ona arĩ ũguo ahanaga nĩ ahotete kũgĩa na ngoro ya Kristo. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ mũraini wa gatano, gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo. Andũ a Ngai, tondũ maũndũ maingĩ monekete thĩinĩ wa bũrũri rĩ, tondũ maũndũ maingĩ monekete thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, nĩ tondũ wa kwaga ngoro mere yarĩ na Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 2 iroiga gĩagai na ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo. No ũkorwo wa makoro, no ũkorwo ũiguaga ũthũrĩte, ũiguaga ũmenete, ũiguaga wamũkĩte, ĩyo tiyo ngoro ya Kristo. Nĩ kũrĩ ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo. No hoyage, nĩ wega kũhoyaga, tondũ ma igũrũ rĩrĩa tũrathiĩ, tũrathiĩ gwĩ Kristo ũcio. Na tũtangĩgĩa na maũndũ mahana ta marĩa arĩ namo, tũtangĩgĩa na ngoro ta ĩrĩa arĩ nayo, tũtangĩkirĩrĩria ta ũrĩa akirĩrĩirie, ona amenetwo agĩkirĩrĩria, ona arigicĩirio nĩ thũ agĩkirĩrĩria, nĩgetha ũhoro ũyũ tũraria ũmũthĩ, korwo Kristo ndakirĩrĩirie, ũhoro ũyũ tũraria ũmũthĩ tũtingĩrĩ naguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kũrĩ ngarama yathira, nĩkĩo nginya Paulo andĩkire handũ hangĩ akiuga atĩrĩrĩ, menyagĩrĩrai kanitha ũrĩa Kristo agũrire na thakame yake we mwene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kũgĩa na ngoro ya Kristo, hihi nĩ ũranyita ũguo nĩ ta atĩa mũndũ wa Ngai? Nĩguo wakanagwo nĩ marakara, nĩguo ũragwo nĩ hinya rĩmwe, nĩguo ũragwo nĩ thayũ. Nĩ kũrabatara tũmenye ngoro ya Kristo rĩ yahanaga atĩa, nĩgetha ũhoe, nĩgetha hoe, no kũgĩa na ngoro ya Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gĩagai na ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesu. Werĩ nĩ ona ikaire ahanaine, werĩ ona ikaire ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũigua kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Mũraini wa gatandatũ, werĩ ona ikarĩte iganaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Ngai arotũteithia. Ndonire atĩ kũiganana kana gwĩtwo mwana wa Ngai, tondũ we nĩamenyete kũrĩa oimĩte, nĩamenyete ũthamaki ũrĩa arĩ waguo, nĩamenyete hinya ũrĩa anengeretwo nĩ ithe, no onete oro ũguo, ona amenyete maũndũ macio mothe, ndarĩ hĩndĩ aikarĩire gĩtĩ kĩa Ngai, ndarĩ hĩndĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa ithe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ikĩo mũraini ũcio oiga atĩrĩrĩ, werĩ ona aikaire ahanaine na Ngai, ũguo aika tondũ mwana wa Ngai ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiguana na Ngai, kũiganana, sorry, nĩ kũiganana, kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Mũraini wa mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩtuĩka ta wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Amen. Akĩnyiha, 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 akĩnyiha nĩgetha we woneke. Akĩnyiha, akĩnyiha nĩgetha niĩ nyoneke. Akĩnyiha, akĩnyiha. No ũmũthĩ no araria agĩtũthaithaga. No ũmũthĩ roho wake no aratũthaitha. O no ũmũthĩ no arakwarĩria. O ũmũthĩ no aragũkinyĩria kiugo. Ũmũthĩ we wĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Njata TV, kiugo kĩa ũmũthĩ, ta wĩcirie nginya ũmũthĩ kiugo no kĩrakwarĩria. Ta thikĩrĩria na kũu thĩinĩ wa thamiri yaku, ũigue roho wa Ngai no aragũthaitha. Ona ena ũnene ũcio, ona atarĩ kĩndũ agĩte kũrĩa igũrũ gwake matu-inĩ, no nĩ aragũthaitha nĩgetha we na niĩ tũkanatũrania hamwe nake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũrĩmi wa kana no kaiga atĩrĩrĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka, agĩgĩathĩka o kinya kũragwo o kũrĩa, o kinya kũragwo o kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Amen. Nake ahana agĩikara akĩnyiha, agĩikara ahana ta mũndũ, na akĩnyarirĩka oro ta mũndũ, o nginya agĩkinya kũragwo, na nĩ kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ tondũ waku mũndũ wa Ngai, akĩnyihia, akĩnyihia, akĩhehenjeka, akĩhehenjeka, akĩriganĩrwo nĩ ũnene wa ithe, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki wa ithe, o agĩgũcaria muoyo ũyũ, agĩgũcaria ngoro ĩno, nawe ngoro ĩno ũtarĩ ũroneka, ũmũthĩ ĩtĩkĩra kuoneka kũhĩtũkĩra ruo rũrĩa Mwathani orire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere kũiga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Ũcio nĩ mũraini wa kenda. Nĩ tondũ wa kũnyiha kũu, Ngai akĩmũtũgĩria mũno, akĩmũtua rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Njĩra ya gũtũgĩrio nĩ Ngai, no nginya wambe ũnyihe, no nginya wambe ũhehenjeke, no nginya wambe ũingĩre ruo-inĩ rwa mĩthemba kana kĩnyamarĩko-inĩ. O ũrĩa Kristo anyihĩte mũno, o ũrĩa Kristo anyamarĩkĩte mũno, o ũrĩa Kristo agĩire na ruo rũnene, ũguo noguo hinya wa rĩtwa rĩrĩa aheirwo narĩo rĩaiganire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Paulo akĩandĩka, aheirwo rĩtwa Rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ wa Ngai, ũraigua kiugo gĩgũke ũmũthĩ, tũra wĩnyihĩtie. Kũnyiha ti ũrimũ, ona agĩkorwo andũ no mone tarĩ ũrimũ. Tũra ũhehenjekaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũra ngoro yaku ĩna ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo. Naguo ũhoro wa gũtĩĩka rĩ, naguo ũhoro wa kũneneha rĩ, umaga thĩinĩ wa kũnyiha kũu, umaga thĩinĩ wa kiugo kĩu, umaga thĩinĩ wa kũhehenjeka kũu. Ngai twarogocwo. No ko wagĩa na ũhoro wa kũnyiha na kũhenjeka. Reke tũthome mũraini wa 13, tũtonye burikani, tũtonye thĩinĩ wa message iria mũnyandĩkĩire, tondũ nĩ wega andũ a Ngai tũthomage message na tũkamenya atĩ ti therũ acirika aitũ no mũthiĩte na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngũririkania namba yakwa ya message nĩ 0701 17 17 17. Ndũmĩra message yaku na kũrĩa guothe ũraiguĩra kiugo gĩkĩ. Tũkĩrĩkia mũraini wa 10, ũkauga atĩrĩrĩ, naguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ, o na rungu rwa thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Twĩ hau mũraini wa 10. Tareke tũtonye thĩinĩ wa breki hanini, na Ngai twatũrathime, nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa rĩtwa rĩu rĩatuĩkire rĩgocagwo igũrũ na gũkũ rungu rwa thĩ na iria-inĩ rĩrĩa inene. Ngai twakũrathime na gwĩke wega.